Igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie taũni-inĩ ya Thika nĩ rĩrutĩte itua rĩa kũgirĩrĩria mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu na mũmbunge wa taũni ya Thika Alice Ng'ang'a gũthiĩ na mbere na wĩra wa gwaka barabara ĩrĩa ĩrongoreirie kũnina mũhatĩkano wa ngari kuma taũni-inĩ ĩyo. Itua rĩrĩ rĩũkĩte ciumia 3 tu thutha wa wĩra ũyũ kwambĩrĩria ũrũgamĩrĩirwo nĩ erĩ aya. The defendants, who are Gakuyo and Waititu, as well as Alice, are not above the law. They have to respect private properties. They themselves have sworn to uphold the Constitution, and in this particular instance, having abrogated themselves to authorities to compulsorily take up property belonging to a private individual is in great injustice. Ene mĩgũnda ĩno nĩ makomithĩtie atongoria aya makiuga nĩ gĩconoko kĩnene kuona atongoria aya magĩtunya andũ mĩgũnda yao nĩgetha magĩe na igweta rĩa kĩũteti. We have not gotten much support from relevant authorities, and the road is still on use. We have served them, and they know and are very much aware about the court order. Hii ni shamba yangu, sio barabara, na hakuna barabara hapa. Itua rĩrĩ rĩgirĩtio hamwe maabithaa kuma wabici ya mũnene wa borithi na mũnene wa watho kumana na gũtwarithia na mbere wĩra o wothe wa kwandandũra barabara ĩno mĩgũnda-inĩ ya ahũri biacara aya. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.